Ria tuli hamwe na Njoki Shege niwe mumerekei Inooro Inooro Thaa Ithatu na njira ciko oho atatu aria merega kura kuma njera-ini ya Kamiti kuri tariki 14 mweri uyu tuli nimetikirite ihitia ria kura kuma njera indi makaregana na uhoro wa gutuika ni manyitanire na gutafanira rikiro cia utoi mari mbere ya mucirithania Diana Mochache igotini ria Kahawa. Atatu aya nio Musharraf Abdalla, Mohamed Abikar na Joseph Juma maheto kioho kia mieri 15 riri afitha wa njera Charles Mutembei uria wirikanite kumateithiriria kura kurekererio na bodi ya besha farifari shiringi 300,000 maafitha angi 12 ona ni marekererio na bodi ya besha farifari shiringi 200,000 riri afitha omwe uria utomo na wakiri wake arekererio na bodi ya besha farifari shiringi 50,000 cira uyu ukagwetwo ringi tariki 20 mweri wa Dithemba mwaka uyu tuli. Kogina kuo uthuthuria wa mwiri wa mwandiki wa mohoro John Gatonye Gathura wonanitie akuire thutha wa kuguthwo na kindu gituhu kiongo na thutha na gucoka guitwo na waya. Uthuthuria uyu uria utafanairio moshari-ini ya thibitari wa Naivasha wonanitie kumana no niho arimirwo ni kuhuhia na agikua. Ngigi wa Nyamu ni aratariria. Muthuthuria wa miri wa thirikari Titus Ngulungu niwe uthijite mwiri wa John Gatonye akiuga maumirira monanitie aria magerire ngero eno mamuguthire mutwe na thutha na kindu giturubaru mbere ya acokete guitwo na waya na gukua. Some trauma on the back of the neck shows that there was sort of a strangle. So there was trauma on the back of the neck, probably when it was struggling when the ligature was applied. It's cruel for sure, because if you look at the cable that was used, the laptop cable that was used, and the belt, because those were the things that were used to in killing him, you can really see that he really struggled. It was a struggle. Andu a family ya Gatonye aria mekirite wira maumirira maya makiuga na gutuika matire mararikiria uria angikorwo agerirwo ngero eno ciuria ciao igucokio ni maofitha a uthuthuria aria moritie maithiranio twiria wao niguo ageri ngero eno maikio ngono na family eno igie kihoto. No indication as a family why, because we have no. Yeah, so that's something that I think that why we have the investigators to try and establish why. But for sure we have no suspicious reasons why. Ona gutuika mwiri wa Gatonye wonirwo ni ehitukiri muthuthurio uyu wa miri augite ndona kurikana ungikorwo waikarite githaka-ini kiria wakorirwo kwa ihinda rigana. The postmortem interval on the body is around 1 week, but since the body is preserved, it was in a fridge. That gives us some artifacts. We cannot know exactly. Rukiria family eno irakinyira ni kihoto kuri mwandiki uyu wa mohoro uria mwiri wake uthamitio kuma moshari ya Naivasha nginyagia Tigoni ugitanywo guthikwo kana gakiumia giki itura-ini ria Tigoni Limuru. Kiribotera Inooro TV njitagwo Ngigi wa Nyamu. Anrifotio kogena kuo kamite ya bunge ya wira ire koretwo githurime mirutire ya wira ya Kenya mabũrũri-inĩ ma arafu kurumirira makaya ma Kenya aigire makoretwo makinyamaririo kuo nigitenaga ikaro na muingi niguo gwetha njira cia kugacirithia na gutuithania mashira maria makoretwo magithii na mbere. Giikaro giki kirehete hamwe kambuni cia kwandikithia andu mawira mabũrũri-inĩ maya aria manaruta wira kuo aria moritwo ni andu ao na aria marauga andu ao ni ahingiririe mabũrũri-inĩ macio. Kenya ya maroria thirikari ege na mutatara muithiranu wa guthaitira ihoto cia Kenya aria mandikitwo mawira mabũrũri-inĩ maya. Wangari Maria wa Moigana ni aratariria. Igitongorio ni mubunge wa Mwea, kamiti no ni thiete na mbere na kungania mawoni magwetha kihonia kia mathina maria a Kenya amwe makoretwo magitungana namo mari mawira-ini mabũrũri ma arafu ya shida ambazo watoto wetu wanapitia kule. Na kwa hivyo tuna mengi ambayo tunajua, na ile tungetaka sana muhimize ni ile mnaona kama inaweza kuwa suluhisho. Ni ipi tunaweza kufanya sisi tukiwa wabunge?
a Kenya mathiĩte na mbere na gũkaĩra thirikari ĩmateithĩrĩrie gũcokia na mũciĩ endwa ao arĩa maugĩte nĩ makinyĩirwo nĩ riboti cia mĩtangĩko ĩrĩa maragerera mabũrũri-inĩ maya. Imwe cia kambuni cia kwandĩkithia andũ mawĩra ma nja wa bũrũri nĩ ciorotetwo ta imwe iria iracũngĩrĩria a Kenya gũtangĩkĩra mabũrũri-inĩ mau na icukĩirwo mahĩtia ma gũtiganĩria andĩkwo na oho kwaga gũthathaũrĩra a Kenya kandarathi iria mandĩkanĩra. Mambo ya vifo iko juu sana ukikombea na hela ya Kenya ayandamani. Kuna mwenye ameshai ripotiwa amekufa akiwa kwa official contract ama ni wala ambao labda waiko kwa official contract. Kambuni ici nĩ ciũrĩtie thirikari yarire mĩtaratara ya kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya a Kenya aya makĩria kũgĩa na ofisi ĩrĩ na afitha kuma ministry-inĩ ya wĩra nĩguo kwamũkagĩra mateta ma a Kenya. Saa zingine wanafanya kazi nyingi kupita kiasi. Namba 2 ni mshahara. Mwenye anawaajiri anataka kuambia vile watafanya na mshahara. Na wakiweka kwa nyumba kuna likelihood ya kwamba mwenye amewaajiri wanawaibia. Rifoti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ wĩra yugĩte a Kenya 89 nĩo makuĩrĩire mabũrũri-inĩ ma Kiarabu kũrĩa nao angĩ 200 mahingĩrĩtwo kambĩ-inĩ cia keheri na 6 marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Mũigana. Giogari na riboti yo nakio gikundi kia athuri aria aingĩ ao nĩ matigari ma Njirũngi na ciana ciaria marũagĩrĩra wĩyathi nĩ mecokanĩrĩirie na gũthagania thabarĩ ya kwenjera kĩrĩra makĩria kĩgiĩ thabarĩ ya wĩyathi. Gikundi gĩkĩ kĩbangĩte kuoha thabarĩ ya kilomita 150 rũgendo rũrĩa rũkũnina thikũ 6 kuma Lari Kĩrenga gũtuĩkania nginya kaunti-inĩ cia Nyandarua, Murang'a na nginya gũkinya harĩa gũtuĩkaga Kĩmathi oragĩirwo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu nĩ agĩte na gĩikaro na athuri aya na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Athuri aya arĩa nĩ ciana cia arĩa marĩ njamba cia Mau kuma kaunti cia Kiambu, Nyandarua, Murang'a na Nyĩrĩ mabangĩte thabarĩ ya gũthiĩ na magũrũ thikũ 6 rũgendo rwa kwenjera kĩrĩra kĩa wĩyathi wa bũrũri. Tũrathiĩ rũgendo rwa kilomita 130 kuma gũkũ Lari nginya kũrĩa Tetu na tũrenda kũgera mũtitũ-inĩ o ta ũrĩa arũĩri a wĩyathi Mau warriors kũrĩa mageraga. Kũringana nao marauga kĩrĩra na ng'ano iria ciandĩkĩtwo mabuku-inĩ ti ndĩkĩrĩru na merutĩire kwenjera kĩrĩra kuma kũrĩ njamba iria itigarĩte. Nĩ tũrona andũ acio nĩ athiru ona ta rĩu nĩ tũreciria rũgendo-inĩ rũu gĩkomo kĩmwe kĩa mũthenya ũmwe tũgakoma kwa mũkami wa Kĩmathi na nĩ tũrageria gwetha athuri acio angĩ othe njĩra-inĩ icio arĩa makoretwo na ũhoro ũyũ nĩgetha tũguoe na tũturanĩre tũrĩraraga tũgĩcaria kĩrĩra kĩa ũhoro ũyũ wa Mau kuma kũrĩ andũ acio koguo othe tũgũkorwo tũkĩgera. Thabarĩ yao ĩtanyĩtwo gũkanjĩrĩrio itũra-inĩ rĩa Kĩrenga Lari kũrĩa mũtongoria wa mbere wa bũrũri anjĩrĩirie na mũcemanio wa mũingĩ kũrĩa anĩrĩire mbara ya kũingata mũthũngũ makĩgera mũtitũ wa Kĩrĩita nĩguo kũrongoreria bata na ũrĩa mĩtitũ yateithĩrĩirie harĩ mbara ĩno. Kenyatta oima ithamĩrio haha niho ekire mũcemanio neka mũcemanio nĩ harĩ athuri niho nekire anake 5 tondũ nĩ oririe nĩ amekũmĩrĩria gũthiĩ kũrũa mbara ĩno mũtitũ twĩrire kũnyita ndigiri rwa thara nĩ mũkũmĩrĩria ndeke na athuri angĩ aingĩ marĩtwa macio mothe nĩ tũkamandĩka orotha angĩkorwo thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte gũtwakĩra museum ĩyo gũkũ thĩinĩ wa gwitũ Lari arĩ kĩririkano kĩa kũrĩa mbara ĩrĩa nene ya kũrũĩrĩra wĩyathi yambĩrĩirie. Matanya mao nĩ kũhĩtũkĩra kwa njamba iria itigarĩte irĩ muoyo kuma kaunti ici 4 kũhanda mĩtĩ ya kĩririkano na kũhĩmbĩria waki wa barabara ya Mau ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo nĩ thirikari na ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie kaunti ici na ĩkĩrwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ng'ano-inĩ cia mbara ya wĩyathi. Ona rũrĩrĩ rutirĩ rwageria kũgĩa na rũgendo ta rũu arĩa angĩ nĩ tuonaga magĩthiĩ
pilgrimage ciao ta na mugongo na ku no tutire twagia itu ya andu aria marũire wiathi andu mahinyĩrĩrĩkire hihi no ko ni mekire uru na ni mekire wega tutire twageria gutheria maundu mau ona tutire twageria kugera njira-ini ciao koguo nikio turonire ni kihoto twambiririe gwika uguo athuri aya matanyite kwanjiriria thabari ya thiko 6 iria marenda kunoria oro ndomwe na kurunga icuri thabari na rugendo rwa wiyathi wa bururi handu-ini ha Inooro TV kumarari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tugicokereria uria wari president wa kiama kia mubira Nick Mwendwa kurara rumande muthenya ungi umwe ni weriririe kugia na mucirino